Kĩharo-inĩ kĩa Wangũrũ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga meharĩrĩria ma mambura ma Mashujaa no manyitithĩtio thing'a gũtigĩrĩra atĩ mũthĩ wa tarĩki 20 wagacĩra. Nyĩmbo cia gũcanjamũra ageni na mbũtũ ya jeshi magĩthoitha nĩcio irehete ũgemu na riri wa kĩharo gĩkĩ. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico na ũrĩa nawe mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrehetwo wĩigĩrĩki wa kũharĩria mambura maya nĩ maiganĩire na harĩa maũndũ makinyĩte na gũtirĩ nganja atĩ mambura maya nĩ makagĩrĩra. Thikũ iria citigarĩte cigana ũna tũgũkorwo twĩrĩte kabisa gũkũ gũgĩũka mũthenya wa Jumaa gũtigakorwo na contractor gũkorwo moimĩte magakorwo rĩu na andũ a gwĩka beautification. Twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ twĩkĩte and turauga Mashujaa Day nĩ kinyĩte and arĩa metĩtwo tũkamera moke thĩinĩ wa celebrations na mũno arĩa matakahota gũka because this is one of the first in Kirinyaga County. Harĩ kũgathĩkwo kwa ibandĩko cia gũkanyita andũ ũgeni na iria ikoretwo igĩtumũra ngũĩ, Kĩbico augĩte atĩ nĩ marĩkĩtie kwaranĩria na gũtuithania ndũgamano ĩrĩa ĩrarĩ ho na mũthĩ wa rũciũ kĩbandĩko kĩa mũtongoria wa bũrũri na gavana nĩ igakorwo igathĩkĩtwo. Nĩ tũricũgĩte maũndũ macio na ciothe cigakorwo ciĩkĩrĩtwo rũciũ thinacara. Gũtirarĩ maũndũ maingĩ no kũnegotiate nene billboard nĩguo metĩkĩrie twĩkĩre billboard iria tũrenda gwa kahinda kanini tondũ billboard ũngĩona ciĩkĩrĩtwo kũndũ nĩ cikoragwo cirĩhĩirwo ũguo tũtingĩthiĩ tũcirute na hinya twagĩrĩirwo tũthiĩ tũkanegotiate na ũguo nĩ twĩkĩte rĩu na andũ othe ũguo ciothe rũciũ gũgĩkinya 6 cigakorwo cicurĩtio. Na kuona atĩ bũrũri no ũrathiĩ na mbere na kũhũrana kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19, Kĩbico akinyĩrĩirie atĩ no andũ 2,000 magetĩkĩrio kũingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ na koguo mũndũ ũtakũheo kandi ya kũingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ akarũmĩrĩra mambura maya kũhĩtũkĩra ceceni ya Kameme TV. Na kandi andũ arĩa magĩrĩirwo moke nĩ matũmĩirwo nĩguo akorwo ndũrĩ na kandi tũgagũthaitha na tũgakwĩhoya ũikare mũciĩ wonere celebration ĩno TV-inĩ tondũ ona bũrũri ũrĩa ũngĩ wothe mũthenya ũcio wa Mashujaa magakorwo makĩonera celebration TV-inĩ nĩguo tũtigagĩũke celebrate tũcoke tũtigwo tũkĩrĩra ũrĩa makesi ma COVID mathiĩte na igũrũ. Thengia wa gũkorwo atĩ mambura maya ma Mashujaa magakorwo magĩtabanĩrio kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, mũingĩ wa kaunti ĩno waya gũkaga mweke wa gũkũngũĩra mambura maya kuma kĩharo-inĩ gĩkĩ kuona atĩ no andũ 2,000 makorwo makĩingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ kumana na mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Wangũrũ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.